Thutha wa kũmba kambiini yake na mũthingi wa mama mboga na ciĩranĩro kũrĩ atumia, President William Ruto nĩ amurite atumia mugwanja ndundu-ini yake ya maminista. Kianira ndundu ĩno ya maminista 22 President Ruto nĩ amurite mũmbunge wa Kandara Alice Wahome ta minista wa maĩ, Rorari mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa ta minista wa uruti wĩra wa mũingĩ, Rebecca Miano ta minista wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, Rorari mũmbunge mũtumia Narok Soipan Tuya ta minista wa mĩtitũ, Penina Malonza arĩ minista wa ũgendi, Susan Wafula minista wa ũgima wa mwĩrĩ na Florence Bore arĩ minista wa Labour. Ministry of Water, Sanitation and Irrigation, the Honorable Alice Mudhoni Wahome. 9th. Rianirira ritinakinyaniria kiraniro kia President William Ruto kũrĩ atumia ta ũrĩa amaheire hĩndĩ ya kambiini yake, no ĩno nĩyo namba nene ya atumia kwamurwo ndundu-ini ya maminista kũringithanio na thirikari iria cianakorwo kuo. Kiraniro gĩkĩ agĩkinderire mweri-inĩ wa gatandatũ hĩndĩ ya kĩgomano na atumia kiharoini kia Nyayo. Women will become equal partners, will have equal say, will occupy equal positions in the highest decision-making organ of the Republic of Kenya. In Kenya Kwanza, we are saying it's not one woman, it is Mama Mboga. It's not one woman, it's Mama Mboga. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ Ruto nĩ anĩrĩire gũkinyanĩria watho wa maiganania thĩinĩ wa mĩeri 3 thutha wa kũmba thirikari. Hereby commit to actualize the 2/3 gender principle and to put in place mechanisms within the first 3 months of the Kenya Alliance government. President Ruto ningĩ nĩ amũrire ũrĩa ũrarĩ minista wa mahinya Monica Juma ta mũtari wa maũndũ megiĩ ũgitĩri, Mase Wanjaũ ta mwandĩki ndundu-ini ya maminista na Harriet Chigai ta mũtari wa maũndũ megiĩ atumia, ũndũ ũrĩa ũronekana kũiyũkia ũtongoria wa atumia. Those are the appointments I have made this afternoon. Other appointments will follow in due course. Maya magĩthiaga na mbere kwamũrwo gwa seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen ta minista wa barabara, mũmbunge wa Kandara Alice Wahome ta minista wa maĩ na mũmbunge wa Garissa Township Adan Duale ta minista wa ũgitĩri wa bũrũri. Ndundu-ini ya maminista mangĩkahĩtũkio nĩ mbunge hatarĩ nganja icigo ici no nginyagia gũgakorwo na ithurano nini. So with those many remarks, ladies and gentlemen, I want to take this opportunity to wish the men and women on this list, the great people who will assist us deliver on the Kenya Kwanza plan. I wish them well. Githurano kĩngĩ kĩnini kĩrĩa gĩgatabanio kumana na President Ruto kũmba thirikari yake nĩ kaunti ya Bungoma, o nĩ thutha wa ũrĩa warĩ Senator Moses Wetangula gũthurwo ta speaker wa bunge ya bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.